Ndũgamano kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kĩharũ gatagatĩ ka mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro na ateti a Kieleweke na gũthararia igongona. Sasa kabla hajalete tsunami, atuambie kwanza ili akubali uamuzi wa wananchi. Uchaguzi ukifanyika na ameshindwa, anataka katiba ibadilishwe kwa njia gani? Munini wa mutongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga yakaga na ngũĩ na ndeto cia maheni. Ndagĩũkire na mathandũkũ marĩa ndĩrokire namo suitcase iria ndĩragĩũkire nacio ĩ na ndĩroka na ũmenyo mũingĩ. No rĩu ũtonga ũcio wa kwĩrwo nĩguo ũrĩa gĩkĩ nĩkĩo mbia nakĩo South Africa ndiramonia. Nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Njirũ wa Boro akiunanĩra njũng'wa na John Mwangi Gakuya ũrĩa ũratharire ngũ iria igũmĩire ageni bũrũri-inĩ wa South Africa. Ona ingĩona mũndũ arĩ na nda yani ndwaranaga nake kana mũndũ akuĩte kana. Na nyitanĩra na mwĩhaki wa ndogo agĩkũrehera kĩgirĩko gĩa atumia magĩetha ciana.